ndetoro nĩndagĩire na kĩoneki kĩarĩ kĩritũ kĩoneki gĩa kũhaũra ũndũ ũrĩa ndeciragia ũguo tiguo gũgakorwo mũthenya ũcio wa ithirĩro ũgakorwo mũcangao ũrĩa we ũhandĩte kĩ mũthenya ũcio ũtanakinya tondũ kĩrĩa ũhandĩte kĩhuno kĩo ũkagetha niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho Rĩtwa rĩmwe nakĩo kĩonje gĩkiumĩra araika makiugĩrĩria na mũgambo mũnene makĩinaga makiugaga ũyũ nĩwe Mwathani na hĩndĩ ĩrĩa ndarereire gĩtũmi gĩakenererwo nderirwo ũyũ nĩwe ũĩ gũcokeria Ngai ngatho niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho Rĩtwa rĩngĩ gĩtumumu gĩkiumĩra araika makiugĩrĩria na mũruruma mũnene makĩinaga makiugaga ona ũyũ nĩ Mwathani na hĩndĩ ĩrĩa ndarereire gĩtũmi gĩakenererwo nderirwo ũyũ nĩwe ũĩ gũcokeria Ngai ngatho niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho ndeciragia nĩo magũtuonia njĩra acio niĩ ndiamonire ndonire arĩa ndeciragia arĩa niĩ ndeciragia nĩo mbere-inĩ ya mbere acio tio niĩ ndonire arĩa ndeciragia niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho makiumbwo nguo njerũ andũ acio makĩhanana rĩrĩa ndorire mũraika mahumbwo nguo icio ningĩ nake mũraika akĩnjĩra andũ acio nĩ arĩa eniria na nĩ macokagia ngatho na gũtĩĩa ũũmbi wa Ngai gweterera rĩtwa rĩakwa nĩgetha naniĩ ngiumĩre hau niĩ ngĩaraũka ngĩkora ndĩ gĩtanda-inĩ niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho mega mokanjokia ngatho moru mokanjokia ngatho niĩ ndigũteta rĩngĩ ndoiga ndĩcokagia ngatho nĩ twakũnyita gũkũ kwa Sky Cable ũgeni nĩgetha ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ ũgĩtwĩrorere ũgĩkene nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkĩrĩ kuo agĩtũmaga tũgĩkene na nĩ njũĩ nĩ mũkĩmwetereire mũno
tondu no ndirakiona ni murakimwirorera na mukiri mitambo-ini ndenda thie kuria mitambo-ini itu ya Sky Kimbo TV Kenya nigetha utuike wa gutufollow kuria FB watuika wa gutufollow ucoke utuike wa kulike warikia kulike twandikire comment nigetha tuone ni uragithie na mbere na gutwirorera ucoke ugithie YouTube nigetha ugituike wa gusubscribe na warikia gusubscribe pia no ukiraiki na ninge no ukiandike message na ukioria kioria oro giothe ni ugicokerio ni tondu Mr. Gitonga kana Bishop Gitonga ari guku na niwe uria tugikoragwo twetereire muthenya wa umuthi ni tondu ni akirehaga maundu mega na ni karugendo anjirie na karugendo gaka ni agitoranite nako na agatwira atiriri Ngai niwe okinyanagiria mahinda koguo akorwo ni wetereire ihinda inene mwathani ari guku muthenya wa umuthi ni tondu ni arakihuthira ndungata yake egwitwo Bishop Gitonga na ni agugikwariria umuthi ena uhoro mwega na ni ukuwiiguira ikara mitambo-ini ni ngetwo Rose Praiser mutungatiri mwathani agocwo akumio muno Jesus umuthi ni tondu ukite wi muthaka muno thank you muno na kana twitaga Gre ya kuona ndio rume koguo waingira guku no rume no shamba bothe Rose karugendo no tugitwarithanitie nako amen na riu no tugietereire nigetha ugithie na mbere utwire umuthi waturehera uhoro uriku tondu o muthenya njigua oka na uhoro mweru amen ndakena muno Rose nyambe njokerie Ngai ngatho tondu wa gutuhe kamweke kau tondu ngi tuwete kamweke tondu kinguki kino kirarunda andu Rose kinguki no kirarunda andu gitie na itheru na kinguki kiagime no makomete ICU na ithuĩ ndigwĩcia nĩ kwĩrutaniria nĩ tha cia Ngai tũkinyĩrĩire na twakira Ngai nĩ thengio ona gũkorwo twĩ haha Rose na tũrahuia nĩ tũraria nĩ tũrahunjia Jesu nĩ kĩama kĩngĩ tondũ andũ matete kĩĩrĩgĩrĩro Rose andũ nĩ mateire kĩĩrĩgĩrĩro atungatĩri nĩ manogire amwe nĩ matiganie na wĩra ũyũ na tuithu tukira Ngai nĩ thengio tondũ nĩ atũhete neema rĩu Rose witũ mũthĩ ndagĩũka nĩ tũtungatĩte Ngai wega kuma kwĩrĩgana no tũrahunjĩria andũ online no turahunjia online na tukiuga twathikire watho wa thirikari niguo watho warutirwo atiri andu othe mehere makanitha-ini nigetha riu tugukorwo turi ni undu wa kwihuga mutino uyu riu tukirwo tuhunjirie andu online niguo ni ngiuka ngibanga twambie kanitha mutimia na ciana ri gicoka ho ngirigwo niki turatangana niki muratangana turagiana ngira mutimia akwa na ciana o gwakwa mucii kwenda guthie kanitha-ini ngarware ndirenda gutura riu ri o gwakwa mucii nikuo turathomera ibada na ndĩkĩona nĩ maramirũmĩrĩra niĩ ndakwĩra ndĩ mũini na ndĩ mũhũri wa kĩnanda ngakĩhũra keyboard nake mutimia akwa ti mũini na ciana ciakwa ti dancer na nini kiu githomo gĩa kĩrũgamo kuma kĩng'ũki gĩkĩ gĩokire we ndũrĩ wa kanyanga niĩ ngĩthiĩ na gũkĩrĩ angĩ ndĩrona no marathiĩ gũkũ nĩ watho marauna kana no wa mbere ũcio nĩ ũremi kerĩ nĩ kwaga kũmenya atĩ ndakwĩrire rĩrĩ nĩ itũhũgũ nĩguo na ituhutiria mbere guka niguo ituhunire okite hĩndĩ ya Israeli niguo na makirwo mũraika wa gĩkuũ nĩ ariũka niguo mũthĩnja gatũrũme kana mũngĩrĩa mũnine mũcoke mwĩkĩre alama mĩrango-inĩ mũcoke mũhinge cio nĩguo warĩ watho koguo nĩ mathĩtwo meke ũguo no nginya mwĩhingĩre na nona gũkũ marerwo mehingĩre matirenda mathi makahingũra na makambia kũmakia arĩa angĩ ithuĩ nĩ tũthiaga ona kwĩna watho nĩ tũthiaga na tũkahunjia na rĩu mũndũ ũyũ githĩ ti watho arauna nĩ kuna watho nĩguo Musa nĩ amerite mũraika wa gĩkuũ akĩhĩtũka rĩ ndagagũkore nja nĩguo mũkorwo mũrĩ thĩ tukorwo twĩ thĩinĩ nigetha mũraika akĩhĩtũka rĩ agoka hĩtũkĩte arugĩte aninĩte ambiciria amwe marĩ irabu ndĩ matiamenya kwĩ watho ũrutirwo nĩguo amwe marĩ kĩrabu amwe marĩ cerehe-inĩ amwe marĩ patĩ-inĩ nĩronire nginya angĩ makĩnyitwo na gũkũ Mĩrũ na gũkũ Kĩrĩnyaga marĩ kĩrabu ũtukũ makũguo nĩguo kwarĩ Misiri manyitagwo marĩ nja nĩ mũraika wa gĩkuũ no Isiraeli othe marĩ thĩ
mari thiini ogu andu ari oge ni aria mamenyaga kwihuga kethia kwage na ituhu ni ituhu ni ugukuona na maguta ugukuona ore na ugukuona wina mono tige injiri tondu wa mbere ni waga gutia watho gwatia watho wa thirikari na thirikari igitwo ni ngai na ithu turi ahunjia ni ithu twagire ni kwamba gwathika na tuonia cirika itu ni tutite thirikari niguo kana ni watho ni uratuhinyiriria tondu rucio watho tugio ni watuhatika bio tutinendekania naguo no ni twautia niguo ona president ugire atiriri watho wa kuguithia githurano ri ndetikanirie naguo niguo no ni autiire oguo na ithu tutinendekana watho cio twatwahatikwo no ni twautia niguo na riu watwautia nake Ngai nionaga agaitugitira tukahunjiria andu mitambo ndakwa ni gwakwa nyumba na ciana ciakwa na ndiera mucirika ungiuroka niguo ikana gwaku uthige gwakwa na bambe yakwa ikara nyumba neko hujia ichi ni ukinyira mudu ikana gwake riu hujia makiunduo ni hinya na by the way ndatokio kunoticio ndungi ndahujia onthe ni ndirahunjiria andu aingi aya by the way kanda ni magukite niguo na kanda ni mundu atire andu ngimutwa borithi gutikoto ungitwara mundu kona agitira gutikoto ngimutwara riu kuhujiria haria mitambo-ini ri ndirakinyira mundu uri na ikuru niguo mundu uri Mombatha na andu mari America niguo na by the way kinya andu mari America ria ndarikire kuhujia ndaheana namba andu matume sadaka ukiri mundu andumire sadaka ari America inu akiona riu ucio ni kiambu ni rekona ekani na ningi kindu tugwita onira-ini nginya wi ngari-ini wewe ndakuigua mawucio ni ukuigua nginya wi gwaku nyumba nginya ugithi na bari kiujo githimu-ini uguo ni uthi ukirolagira uguo ti tundu wa kuigua tena nginya tucamanie haria physically acha Ngai ni ahingurite mitambo ino tumihũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo renda kwira muhunjia ucio ureka uguo ri ambe menye muno ni wa kana were ndiria gakorwo na watho ri ni akenda unwo no ungiuna watho ria ri mutungatiri witu ri wauna watho uria wa thirikari ri nayo rige gwathana nginya gwaku nyumba ukakuiguo ugathi gwathana kanitha ukakuiguo tondu we nawe ndutiaga aria mari iguru riaku nitubatie kana ni watho muru nitubatie gutia thirikari uri roinga tondu ni uragitirwo by the way murimu utaragicagura aria tugatigana tuthikite na mabishofu makwite muno thite kwihuria kahoera andu ati ni kumeka deliverance akahaya daimono ikiuma murimu gatigwo hari daimono kaigata gakua na riu ri tamo maragitwira atiriri mandiko ma Ngai ati andu akwa ri magaga ni kwaga ugi ya andu mogaga ni kwaga umenyo ugathie kwihuria ugathie gwika maundu matari ho no nguda kure meihuragia magathie kunginyagia gwika atiriri gwitacio jena andu aku na ende ihinda riu tikinyu ni kwihuria ugeta kiimba gitiro okira ukohora kera andu athie kahinda magakwaga andu moretwo ni hinya ruci umuthu na mutungatiri umbe withikai ajira ni indo ciakwa ni ndendia Ngai cia kanitha ni Ngai wajaje ndambira cia Ngai riu mathina uria withi tukona guo ni uyu umwe nginya tukiaria kaundu kena ke hatukora twikora tugithe riu ni tutigitekera gukua ruci ai tondu ati kwina ki akiu no nginya twaika tucanja mukite ngoro tondu mari koma uga kena Ngai na riki kuga mukena niguo tondu gukena ni ndawa ya gutura no tuona miaka mingi wanyaruge ciendeke mwana niguo thina ile twagima mari university niguo no ndirikaga guikaria maica mau maku stress nima twapata tondu yake gutura miaka mingi niguo ona miaka ite ndenda ugakorwo ngihunjia nima yuguo atungati moyo ni hinya ruci fiyo ucio ni endie indo aja speaker ni cio ciatigara aja kana no nyende na mwadoka ende ciona aja Kenya mugiki ndo ame mandasi me acietagwo aja no Kenya mugiki hinya gugikahuru kiria keyboard aja Kenya mukira ke hinya gugikaina aja kiu ne githiu aja na maiko avo ne thiu gya githie speaker ndamuria aja ona nguo ri ndanyita githika tiguo kwa no kigane ngania kamwenderia ndia gikwira guo ndia guthekaga ari serious aja koja arakarite muno arakarire Ngai ajiria atiriri ndambira cia Ngai ati ambira cia Ngai tone o muimite mbia ara Ngai ngwambia na cia
Niĩ ndamenyire andũ amethe wĩra. Ĩno ti biacara. Ĩyo ti biacara ĩna kawĩra. Ĩno nĩ huduma. Na mũtũrĩre ũyũ ũngĩ reke ngwĩre mbeca nĩ gwethwo ciethagwo. Nĩguo. Nĩ ũkũhutia rũci. Na ndĩhutia ingĩ no mana makatoroni. Akagũtha thikũ 40 akora nyũmba ĩrĩ hinge. Nĩguo. Tondũ thire kwĩhinga ũrĩ nyũmba yene rĩ. Mbeca itiuma mahoya. Ona ũngĩhinga ũkora ndũthi hau. Tumaga wĩra-inĩ. Tumaga wĩra-inĩ. Ũkũhinga thikũ bote. Ũgĩkorwo ũkora ndũthi ĩkĩte kuburi. Na uma kũnyua. Auma kũnyua. Nĩ mũrevi. Na wewe. None wa kũhinga umĩte mahoya. Nĩguo. Tondũ na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Nĩguo. Harĩ ũngĩwehingire thikũ 60 twĩka toroni. 60 days. Agĩcoka akĩihũria. Nĩkĩo ahunjia magerie gũtiga kũihũria maũndũ matarĩ ho. Akiuga kũirũka magũrũ. Kuma katoroni nginya Nairobi. Na karoni nĩ Machakos. Nĩgetha kĩ? Atĩ nĩ kũigua araigua kĩarĩrio. Nĩguo ararĩrio. Atĩ inũke magũrũ. Atĩ ndakũhũthĩra tigiti. We nĩ mũgendi thabarĩ-inĩ ĩno. Agathioma. Haha ũyũ nĩwe arangenia. Ũyũ rĩ wendia indo rĩ. Aranyita nginya nguo cia mũtumia. Rĩu apotiga no cio. Ũyũ wa katoroni rĩ. Akiambata kĩrĩma kĩrĩ hau. Ngai. Akiambata gĩa kerĩ. Ya gatatũ agĩkoma. Agũkoma. Tigũkoma gwa toro kũhurũka. Andũ magĩthiĩ kũmora magĩkora mũtungatĩri nĩ ahurũkire. Nĩguo thiĩ kũrora nĩ ng'aragu. Ngai. Agĩkora postmortem agĩtuĩka ti kũragwo nĩ mĩkora nĩ ng'aragu. Ngai. Tondũ rĩu ũrĩ mũhũtu thikũ 60 wacoka wanyita gabarĩ irĩma riũa-inĩ. Na rĩu nĩ roho ũrĩkũ ũcio wa mwarĩ. Ũkoragwo arĩ kũihũrĩrĩrwo kana kwĩmenya. Mwathani arogocwo rũci. Kũihũrũka kwĩmenya. Ũguo mũthake rĩ ũyũ ũrendia nguo ti mũthuri. No. Nĩ mũtungatĩri mũtumia. Rĩu aranyita thikati yake nĩguo akũnjĩra akamĩthima akamĩrora. No igana wa njirũ akamwĩta. Thima ya igana akendia akarĩa mũthenya ũcio. Nĩkĩo nĩ andũ amarute wĩra. Nĩkĩo nĩ marute wĩra. Nĩguo aranjũria atĩrĩrĩ. Na wari ti mũthiru kuma kwa hingwo. Aranja we wona kanyamũ ũnjikĩrie. Tondũ rĩu nginya nguo nĩ nyendangetie. Ndamwĩra rĩu nĩ ndakĩruta kũna nginya ona ndikĩrĩ kĩrĩ hinge. Akanjĩra ĩ hĩndĩ we nĩũrutaga wĩra. Koguo thaa icio nĩrĩo marona bata wa kũruta. Nĩ marona bata wa wĩra. Niĩ njigananagia maũndũ mothe rũciinĩ. Nĩguo. Ndokĩra rũciinĩ nĩ njũĩ kũhoya ũtukũ. Na ndokĩra kũhoya thaa 9 nginya thaa 10. Thinacara ngoragwo ngĩhingũra wĩra. Na kĩrĩ guo wega. Thinacara ngoragwo ngĩhingũra wĩra. Na mathaa mangĩ ngacoka ngatiga wĩra ũcio ngatiga andũ amararuta. Nĩ ndĩ ũhingũra nĩgetha menye nĩkĩĩ gũtarĩ. Rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ ndũkĩmwĩre mabiũ ta rĩu gĩtiribũ-inĩ gĩethe wĩra. Rĩu matiendaga andũ aya mekaga atĩrĩrĩ mendaga gũthamania na irĩma. Ai. Athiĩ katoni akaigua kũu ndanaiguo. Agathiĩ kĩa Naikuru. Alafu Misipa. Kauma Misipa agathiĩ Heaven's Gate. Agĩcoka. Aroka gũkũria kana wĩna merĩ. Tondũ rariganwo kwĩre maitĩ rĩ nĩ ũkuma wĩ mũihũrĩrĩre no nginya ũigananie mũtũrĩre nĩguo ũmenye ciana ciaku nĩ irĩrĩa ũmenye nĩgetha gũthoma ũmenye we mwenyewe wĩna mũtũrĩre na ndũngĩhoka acirika rĩu nĩ wonete biũ kanitha no ũthire rũci nĩ wonete ũguo nĩ kĩndũ kĩngĩthira na no maroho no ũthire ũngĩrora nginya thirikari nĩ kwandĩkaga mathabu mũno ma kanitha tondũ ta hĩndĩ ĩyo irabu ciahingũrwo mĩaka 3 mbere ya kanitha ũguo thirikari ndĩrona kanitha taramĩrehera income njega tondũ kĩo mahingaga ũguo nĩ ũru mũno kwĩhoka atĩ nĩ wĩtĩtwo full time ũgatiga wĩra wewe kanitha nĩ waya ndakwa harĩ ũngĩ nake rĩu ũcio kwendegĩ indo rĩ ndĩramwenda gĩthiĩ ũkĩona speaker ũgũre ngũre koguo we rĩu ũrethana na arĩa marendio ũcio ũrendio ngĩguo ngĩmwĩre ndĩmũgũrĩre na thiĩ ndĩciga ũnjetere nginya ũkahingũrwo ndĩragĩkwĩrĩire harĩ ũngĩ ũrendia keyboard nĩ ũtarĩ ũranjĩra thogora nĩ ngũmagũrĩra akena ngoro igĩrĩ ndagatũigua niĩ nĩ ngũmĩgũra ndĩmĩiga hau tondũ no tũrathiĩ na mbere na gwakanitha ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na gwaka nĩ tũrĩkĩte no kũrĩhingũrwo no tũtikorwo twĩhokete acirika nĩkĩo no tũrathiĩ na mbere rũciũ tondũ ithuĩ nakũĩ twandĩkĩtwo nĩ Ngai nĩkĩo nyandĩkĩtwo nĩ Ngai we Ngai nĩ anjethagĩra njĩra ya gũtũũra Ngai akĩnjethagĩra njĩra rĩ na niĩ ngahũthĩra hakiri
reke twambe twicokerie ndume ya ngatho mundu ogwetwo Mary Size arauga tuned in ngai akurathime muno mundu retwo Lydia Gitonga bado arauga ndikuo muno mitambo-ini Pastor Kariba ekuria gogwetwo girigiri Sogoroi arauga mitambo-ini na ngai agikurathime muno mundu retwo Simon Jabi Simon Jabi Kariomba arauga tuko ndani sana ucio ni mundu wendagia kamukawa-ini na agatwauma neho tuguthie endagia mukawa ni shabeki waku muno ucio tuguthie kuria Simon Kariomba mukawa munene muno rutabira biu Simon ona tika ni githina giki kiramahe pressure ri yakote kawi ni enda go support ke video giaku na ngai nako murathima ni guko ikuka Simon na ni ukurathimo ni koguo Simon ni turakuona muno wi mitambo-ini na mundu gwitwo James Kariba arakwira na ni mutungatĩrio nake arakwira uhoro ucio uraria nima haleluya ati onake ni mutungatĩri na kanitha na aranjira tha ici ni wira araruta aruta bio ndo kioke andu wa Mr Kariba arauga sasa tumetoka shambani na nilikuwa kwa kazi kwa hivyo mimi nafanya kazi na mikono yangu nilikuwa arakwira mundu gwetwo Kajoneto arakwira barikiwa sana oguo andu makirio mitambo-ini na manano marage kwirorera riu tukiri haha marute wira na moko mao na niguo riu marage kwira marago support tondu ni ahunjia marakiandika koguo uhoro uyu uraria ri ni ura supportwo ni andu aingi otiga aria matendete kunoga riu acio ndakwiria atiriri onda kwagwe mwite ni kuigua ugite no kaigua tetwo ukana migwa ugite no kaigua tetwo agetika akabua tandu nikigwa tari mwite akene mikora mona twina ngari njega geci atiri ndirahiro ni acirika ni by the way ngari yakwa ruciti andu mangurire ngari wona tugithina na guku ni ndiguriwo ne kanitha niguo ne nikugura na ngakomba nginya runi ikwite ndaturaga ndihaga ngaruta wira ngiria kana matia komithito mo ndi na kanitha makomithie tondu moni etina mawira ndutaga akoguo tikanitha yatumire ni tikanitha yatumire ndokire gwakwa kimarehe makiwanitithagia nguku nyingi muno ku mayuka maiko na matuka ku makinjabe no hote kuriha niguo ngimakiheru ningigura ngari ndaturaga ndihaga waturaga urihaga na tikuriha kwa itheru tono wakira ndurwo na ndu mamenya makira ndu mutungatini mane matharau mundu wetagwo Njoroge na thiaga ikuite rimwe nyitite tucabi twa ngari ngamuona ngaikia muhuko wanda ngija ni wamirehe rino rikinya handu uremererwo no cio niguo muturire iyo kari hana mathina okire magirirwo niguo riu ndona gajikia ritho akihituka ngona wenda kunjira atiriri no kanayo rozi sona ratoro nginya hindi moka ngiuma kesha nikyo ri andu maruta mawira ngiuma kesha ugo kiroko jihuririrwo Saturday ngihoro thimo ni Njoroge wa Equity gikwira ati akinjira atiri mutungatiri ngari o iha agere ndo ndurihite riu weri ndurihite na tona ikinyite mweri 20 ngari o iha ngire akija kana kamera sadi ori mwashirika meho riu no amenda kwira uci ungenda riu wega usurvive thina-ini na ngoro cio ni gwateithire kunyiha ya mutugati kunjega atiriri we ni uri kiho gia kwinyihia niguo ndamwa ni guthondekwo riu ndamwira gatiriri ndungika uguo mbona ciamani ndungigira ngari cimu ngakimwariria wega muiro ni nguikia na no twakirihire no na okire no twarihira tukirikia koguo wategemagira andu aria riu tha ici ona mangimietagira ndui haria mutugati njui wagurirwo ni kanitha ahoro thimu thathire cio tuku niki yatengerie muroru wi hau thibitari agacoka akerwa twari andu maria wi airport na ni akuriho he akithi twakugurire ngari ikiri itu akahega murwaru witu akawi Kenyatai tukwendaga tuthie tukamuone ngari magoka mahoja mauta ruta ngari we turekera maguta ikiri yao
ni akwa ndoke njeti oguo ndakigutira inyue ndatwandenganagia na njoroge ngamuri hatoni tunini ngamwireterera njoge mbeca ni iroka akaja mutungatiri we ni ngugira ngari ngamwe ndungigira mutungatiri nikaikia mbeca rucio tugitwana uguo nginya ngirikia no we kunjathira ngari yo na utigurite nawe nikaindigurite na kanitha ona mutumia ona andu nyonaga andu makikuwa andu magithie kuracia ugacio ni kanitha ucio mutumia mena tumwitie thaia story othe tungimwenda atongera ko urathimo na icio ndikutobatie kwaria twakarithi twagurie turi hamwe nginya mutumia ni ndatwarire kire ndai nakio na ngemera thie na ingino icio twina cira wa mukere mutungatiri tukiba tumona ici na magitikira na ngemera twathukuma ni turiuka ni ngagwira tuthii no ngakona mbia cia kwayo gakunjikiriria niguo njigenda tondu wona ndagitari njitari utaru andu a kamera me haha ri mauko urathimo gwakwa thaisa ndingiaria ne mutimia ne bitu ithuothe tondu maguikiriirie ki tondu ni arucia ne wadi ciamani no ahure thimo thaita cio tuko andu memenyerie gwikira maundu makiunda magitanga andu ukagira ucini wakora tauna kingo kigiteithitie muno tondu rucio ukagira kwa WhatsApp group ta 10 niguo ugitwo maundu ngita mene maku niguo andu marute wira na andu acio methaga mundu riria mena kabata kai ureciria rikia hau ndukamona ndirikio mwini wetagwo kigo maugire ndenda woka ndia bagu thima niki ngamenya uri murata muthemba uriku ugukimenya kana woka kundia ito kwa atame ko magiteithio tugacoka makaumagara so my key point haria tungatiri ndukihoke cirikaya ndukihoke kanitha muno no ani irahingirwo urithia gwitindikiriria kumugia nage na borithi urithie kuna kana no hoke mundu turamenya ni kuhinge na ria gitige sadaka riu ri wathi kugiana niki tondu ni uracaria ndu ngiteithika ni gukihunjiria andu mitambo-ini ino thi matiratuthikiriria na magaturumirira riu ri ruci witu atungatiri itu riu hari umwe nguragwo ni anyua ishai johi ne stress kada riu ucio kuja agire ge speaker ri akoja atu ino nge haha anyuete biu ndamura mutungatiri uga biu ndakwenda horo wa Ngai ucio ringi tondu kwa hingirwo hindi wenge akihingirwo hari ari agithama na hahingwo ri graduate amwire heriri ciake ciothe na nyumba tondu heragirwo ni acirikari na kuo ni araigatwo ne stress irato stress atu marohe girafu na ndio agurire kura ni kuhinge riu jara jata jamana mutungatiri agitugu gabara amuri ni kiamwira ndikuhunjia ringi na nwe thina nio thina niwe tondu wathire kwihoka andu aria ari ungi uratwiririe atiriri twi handu tuikarite ati ni Ngai wa mugiririe kuruta wira no riu tha ici thina uria naguo ararigwo kai Ngai amuhingisi no cibitu kwi migambo na kwi migambo mingi na ti othe ya Ngai niguo kono maigua makiaririo but ni maroho kaigwa tani maroho magakuhingisha Ngai ndangigiria mundu arute wira akire we orauga Paulo augire atia mutakuruta wira ndakaheo irio mundu ucio ni ari kwakue aya mundu ndaruta wira aimoirio nigetha akue kiguta kibatie kuimoirio ruci gikue Ngai ndae kugiria kuruta wira tondu we mwenyewe mothe ncugire atiriri abori uri iguru matu-ini ndahurukaga oguo na ithi kuhuruka mwathani arutire wira wa gwaka thi no ruci ate kuhuruka na ndahurukaga nginya umuthi uyu mariko mauga ndakomaga ndahitagwo ni toro ugicoka unjae kugiria kuruta na wenda akoma na Ngai uri ku ucio na wenda komaga wenda akoragwo ari wira mathaa mothe ithe mothe Jesu ndahonirie mundu hindi ya thabatu akirwo nike tumuhonie mundu muthenya wa thabatu na ithe ndui watho wa Musa ni ugire kuruta muthenya wa thabatu akiuga aboro riguru matu-ini ndari ahuruka oguo onanie ndikuhuruka angikorwo watahurukaga ri na mathini Jesu Kristo ugire ndikuhuruka ri gutera tuko na muthenya ri Paulo uga ndambaga hemo tuko ngaroka wira muthenya tukitie ma na tokero githima-ini kiana gitina-ini kiana fi na tumo ugitukitie u roho ucio raria ti wa Ngai ukoro wa kuhingisha nima wa mwiroreri wa Sky Kimbo ithuĩ tukĩrĩ gũkũ mĩtambo-inĩ na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũragĩtwĩrorera harĩa hothe ũkĩrĩ na ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga na rĩu
agitukenetie muno ni tondu ni atugathagira tumaundu kuma hana haria nigetha we ukimenye na we wi hau na we mutungatiri na ndukiendete gukiruta wira riu ni urakiona mathina maria magituikarire gitiribo-ini giki koguo we etha handu riu ndagikeno ndeketeno mutungatiri arageria guguteithia ri etha handu no tige gukua ngoro ni tondu Ngai witu akiri hamwe na ni agugifuatana na wira uria gukianjia o gietereire nigetha Ngai witu atuike wa gukufuatiriria nginya mawira-ini maku ikara mitambo-ini ni tondu mutungatiri ni agucokereria tuigue rwimbo ruroiga ndiguteta thina na magerio mathino ogia maitho iguru gakaira mwathani endelea wona thina na magerio mathino ogia maitho iguru gakaira mwathani
Jehova dwadiganĩirie ndagwĩta ndĩwanjiguire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna andũ othe makĩndirika Jehova dwadiganĩirie ndagwĩta ndĩwanjiguire ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya. Ndagũitarĩ na kĩene Jehova ũkĩnjiguĩra tha ũkĩnduta mũtondo-inĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro ndonagũitarĩ na kĩene Jehova ũkĩnjiguĩra tha ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya. Mwenda rumbirwo Jehova ũguo ngĩnyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ũkĩnyũmĩrĩria wĩndĩ mwenda rumbirwo Jehova ũguo ngĩnyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ũkĩnyũmĩrĩria ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ
Kedua mundu abata Jehova ni morinya Wandutire mathina-ini na ruo rwa kunyararwo no kedua mundu abata we niwe hĩndĩ ĩrĩa ndorwo nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya. Amen. We niwe hinya wakwa, we niwe hinya wakwa Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa ndorwo nĩ hinya niwe ũheaga hinya. Hĩndĩ ĩrĩa mathĩna me maingĩ we niwe ũnjĩkĩraga hinya. Ona rĩrĩa rũgendo rwahana ta rwaritũha we nowe ũkĩheaga hinya. Koguo nĩngũgĩkwĩhoka mũno mũno muno Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku na hinya waku mũingĩ. Bethi Nyakĩo nĩ ndĩrakuona nĩ waingĩra mĩtambo-inĩ, karibu sana. Mũndũ gwĩtwo Moses Wambogo arauga show ĩkuo mũno. Koguo mũtungatĩri-inĩ wake nĩ andũ nĩ gũkĩra andũ makĩrute wĩra na moko mao tondũ onao nĩ marona he handũ hatagĩthiaga wega nĩ gũkira makiraga. Amen. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Andũ nĩ kwaga mũndũ kwaria ma ere andũ ũhoro wa ma na niĩ ndirĩ guoya njaragia ũhoro wa ma ũrĩa ũrĩ tondũ nĩ njũra wanjĩtire na ndietĩtwo nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahete wĩra ũyũ wĩra ũhetwo nĩ Ngai. Ũguo njaragĩrĩria Ngai na ngũtetera ma nginya ngauma thĩ. Rose witũ no nyende gũtara mũtungatĩri ũrĩa hau ũrambĩrĩirie gũtungata ũrambie huduma ndĩmwĩre ũkĩruta wĩra acio mauga atĩ ngemĩre matikaruta mawĩra ndĩmwĩre ũgĩtungatĩra Ngai mbere ya nyingĩte kiugo-inĩ kĩrĩa tũgũthoma ya kũũmĩrĩria andũ amorĩtwo nĩ hinya ngwĩre ũkĩruta wĩra ũkĩruta wĩra wa ũtungata ũtakũruta wĩra nginya andũ acio ũrahoera nĩ makũnyariraga. Ni ndananyarirwo no ene andũ ngamenyeka biũ tire wĩra ũngĩ na tũrĩ handũ hangĩ wonagĩra irio tiga hau rĩu twĩkaga ngore mwanake ũmwe rĩ arutaga agoka akandehera gĩcunjĩ gĩake ekĩrĩte bahasha na akandĩka marũa akauga atĩ akanjĩra nĩ niĩ njĩtagwo Mũthema marĩtwa na ndĩrahoya indo ici waciamũkĩra kawĩra gaka gagĩthereme gake leo angĩkinyire Wednesday ndĩmuone ndamenya gũtigina gũrũ oka gũthomera kanjĩra yes ofisi ndio akaja agathi kũicire angatitola hora gatene nĩkĩ koto nĩ tũmarũa na mbeca ciarĩ hau ngamuria nĩkĩ gũtiragũrwo kũmĩte kuma nĩguo rĩu gawakenja atĩrĩrĩ kaĩ agatwandwo nĩ marũa nĩũkwenda indo ici wamũkĩra gakĩhoyaga tondũ nĩ ũrakiria nĩguo aya koguo arakũnengerwo agĩgũthomagĩra na tondũ ndĩrehoka nĩndamwetera Sunday agoka rĩ nĩ no nginya ndĩnyihie tondũ hatirĩ handũ hangĩ na kuma nĩ ngwĩrutanĩria Israel nĩ ngwĩrutanĩria ona he mũtumia athomire mũno wa kũrĩa Nyĩrĩ mutimia wa kũrĩa Nyĩrĩ agũthomeire nĩkĩ athomeire ngĩtĩkia nĩkĩ njĩrĩte ndĩmũhoere atĩhe tũbeca twake tũroima ngahoya rĩa mbere ngona nĩ ahe tũbeca twega rĩa kĩrĩa kĩnjĩra atĩrĩrĩ mbeca ici kwoneka Wednesday ũguo hoye wega biũ nĩgetha nyone mbeca nyingĩ ngĩhoya ndĩrutanĩirie mũno mutimia njĩte akangũtha 4,000 na ngebanga na gakomba tũindo handũ Ngai nĩ ndĩrĩa bia kũruta wĩra rĩu ndakomba tũindo handũ tũhe mbeca igũka Wednesday na nĩ njĩte kahe 2,000 inya Wednesday akinya gĩkĩ 2 ai no kombete mbeca cia 4,000 rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ kũrathire atĩa maitũ wanjĩte ũkahe inya anja ũguo nĩguo kwenda gwĩkwo ngĩmũria nĩkĩ ai ndĩrahoya rĩu ndakwĩte hoye mbeca heo 320 rĩu ndĩraheirwo 14,000 kĩo ndagũikĩire nĩgetha rĩrĩ ũmenye haha nĩho ũrarĩa rĩu wathaka rĩ ngarenga karĩ wecokagia mahoya ũrathondeka nĩ itanĩrutanĩirie na kanja hĩndĩ ĩngĩ wakĩrutanĩirie
na ikioneka nyingi niguo riu no wathi gakoma ginya kanjwa ni wirigite kwihinga tondu andu aya magugutua ngombo anja ni wirika kwihinga anja ginya ni makurio ni tondu ari gwatiriri kai maundu rahe makakuhanika ni kithi ndikumache ni kuri urari utakwihinga ni thu tukuhete wira uyu riu uguo no njira mutungati atiri andu a makimenya ningi nduri handu hangi ni ukuhuthirwo ni ma na ni uguthomerwo wega he ndathite kecha kundu ngiheo 200 ni mukuru mwe hau wena kimwana giake kimwana kio ndaheo nyingi geike kirae gacoka ko hau comment na hau thutha hau ndahe to ha gukoma ikanjira atiriri cocora bitu aye bure ibaga maguru o hali maria meriri malora hetwo ni mami hwairi hoera cucu hau ngahoera cucu we maguru kahoya gikauma geigirira gacoka ringi nona kaguiga itu karate muno mundu kuguru wenda gukaririkane ndahoithirio nginya ngui na riu tono ke mwana gikithwa ndakikiciria kinjitie maria meriri na no muthihokete maguthi kugura na masikiri akari ari na miaka kana tukuririkana ngui iyo tukahera ngui kiu gikane kiahonire riu ndahoire andu othe tukrecire kira utitwahetwo menda ngagira ire ni maingi mau kiuga ni maingi hoera kai tu tukara kagerani ngacoka ho ndiakomire ogo kira kwere atiri andu amangimenya rusi nduri no ndungi ureka ri ni maukuhuthira uru mundu gwitwo Grace Mirera arauga mitambo-ini muno na agikenete muno ni story yo ati wayo 200 wahoithagio nginya ngui ene hau kuguru ati arengeirwo ha tu akihoya ona halo kwa kwenda kanitha-ini ndamuhera atiga kurio ni mutwe ri airibaribaga moko ndu agiriria na ile ndigathio uguo akanja tabara guko guku haha ngakuririkana akehiuria mugongo akehiuria akajira haha kana haho agathiurukia kuguru agathiurukia akajira haho ndahoire mwiri ucio icunje gwa icunje ngiri yake ndikore riu usitwano nohoro agimakihe ngiri thano makihura thimu thita cio tuko yes ni mahitania kama igwithania alafu gamera juketha thita ithita tutia gutumira mbeca riu nona ndathire kwene utuko thita cio tuko riu gwo andu amame ndure kari matuko tuwa ngombo ne magukuhuthira niguo wega biu ugu ni kire atugatiri reke tuhunjie injiri niguo tukiruta tabaru niguo ma amen nigetha ndugatuike murigo kuri andu aria ugutuika murigo andu makua na makora wahura thimu mundu akwa reke nguhurire akarenga thimu ikanore werwo guo ni nigugwita ugigwa mundu akura ni nigugwita ri arakwa ndukahure weterere nginya aririkia uguo ni ukuhuthirwo uru ni andu ukahura ugiakwa ngai ni thicitire kindu na ndume ni mbeca urenda uguo nigetha andu matikona thimu yaku makahahuka ri niguo ndukimamenye ni ukoragwo niguo Grace Mirera rathimu muno ni ngai amen mitambo-ini na tondu ni mutheki ngukuo nake riu hari ari ni igua oro wa kagui agakendirikana akanjia gitueku wirona mwiri utana gitueku utana gitueku muhuko ndurutikaga Grace jikia gitueku ni ara ngopu ni ara kuigua riu ri hari andiko werire andu na ni njui ukirio na rio tondu umuthi rociritũ nĩ harĩ rĩa ndĩko ndaugĩte nĩ ngũka narĩo na niĩ ũhoro ũrĩa ngoragwo naguo mathaa mathiraga narua nĩguo ndĩrona tũgĩkaga atĩa Korintho wa kerĩ 3 laini ya 5 Grace no aratheka haha arauga atĩrĩrĩ pastor nĩguo koguo nĩ aigua hau agĩtuĩka njikia kanyamu namba no ĩrĩa 0728 713364 jikia kanyamu kiwa mĩtambo ndananyita 0728 713364 kabisa riu nĩ njũĩ Grace harĩa hothe ũrĩ mũtungatĩri witũ nĩ njũĩ nĩ wakĩigua nĩ ũritũhaga ũtarĩ na gĩtuĩku rĩ
Auga urio ngenendia nguo. Aguthima kujada anyita githikati getera mundu. Tera mwana ndo tairie. Na riu endia nguo icio ciothe arabu. Aja daramaka. Ona athienjaga nĩ Ngai atwamurekereria. Na niwe warega. Na niwe kuria kuruta wira. Na madada muthaithire muno aige wira mutumia ucio akirega. Riu nĩ hindi ana kira ndamwira. Those that can yikira mandiko-ini. Thĩinĩ wa 2 Corinthians kana Akorintho wa kerĩ 3:5. Ithano rauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũrĩ wika. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Amen. Ngai nĩwe watũhotithirie gũtuĩka atungati a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, no ti kĩrĩa gĩkoragwo na watho wa kwandĩkwo, no nĩ kĩa watho wa Roho. Tondũ rĩrĩ, watho ũrĩa mwandĩke ũrehaga gĩkuũ, no wa Roho ũrehaga muoyo. Amen. Mwana nĩ arogocwo. Amina. Maandĩko macio nĩ Paulo wandĩkĩte na arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩhota gwĩka tũtahotithĩtio nĩ Ngai. Maũndũ marĩa mothe rũciũ twĩkaga rĩ, twĩkaga tondũ wa kũhotithio. Na nĩ Ngai nĩ wahotithirie. Ngĩmenya nĩ ngũtungata tondũ nĩ ndetwo, no ngĩmenya mwena ũrĩa ũngĩ na ciana ta andũ arĩa angĩ. Na mwana wa mũrebi akĩingatwo, ona wa mũhunjia no ingata. Yo ingatagwo. He mũhunjia ũmwe mũrata akwĩtagwo Father Buyu. Father Buyu nĩ mũrata. Na nĩ ararĩoke kũndũ gũkũ. Father Buyu nĩ oke. Father Buyu rĩ. Twathomithana nake cukuru kũndũ kũmwe kũu Hunters. Rĩu ciana ciatua kũingatwo rĩ. Ajo ĩndĩ kaĩ tũkĩingatagwo twethe nginya twathĩnjĩri tondũ rĩrĩ. Nginya gakwa nĩ kainũka. Kwanja gethĩna karaugĩra rĩ. O harĩa thĩ gĩti-inĩ. Tume bukusi wabici. Ngĩmũra ũguo nĩguo twanagĩrĩra. Ũguo nĩ kĩtuga atĩrĩrĩ tũrute wĩra. Na koja Father Buyu kwĩrĩga kũhĩngĩcwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũndũ. Alafu mũndũ ũcio athiĩte akehia. Akĩra Father Buyu mathiĩ makaho. Hau nĩ ondetire kũhana Akorintho. Angĩra mathiĩ mahoe thikũ ithatũ kwĩhinga. Marĩkia ithatũ na Father Buyu omĩte kuuma hĩndĩ ĩyo rĩ. Na mũikarĩire rĩ. Mũkorintho ũcio amwĩrire ario nĩ Roho. Ero mau nĩ matuga kĩũrĩra ndate mu magwĩtheria. Acokere mangĩ. Ate mathinge mũgwanja. Thikũ. Alafu akĩmwĩra athiĩ kahinda akĩũra. Rĩu gĩtuĩku ũtakĩrĩ nakĩo na Father Buyu nĩoĩ. Nĩoĩ ũrĩa twanona. Nĩtwanakwo nake. Na nĩoĩ marĩa twanona. Nĩoĩ bana ngari cianathira maguta bara. Nĩguo. Agatungwo nĩ mũndũ akerwo gĩcono kĩagweteire haha nja mũndũ wa Ngai nĩ kĩingĩ. Rehe kabũyũ ngũgũthũkĩre. So nĩ twanona mathĩna maingĩ. Ithuĩ maũndũ marĩa twĩkaga rũci. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka Ngai atarĩ ho. Na nĩwe ũtũhotithagia. Na nĩwe rĩu ũtũhete ũũgĩ. Wa kũmenya tũgĩtungatagĩra andũ aya rĩ. Ũtarĩ na mbeca rũci ndwendagwo. Idea ya mũthĩni ndĩiguagwo. Ona ũngĩkorwo na idea ya hiyo atĩa. Ũngĩmenya ndũĩ kĩrĩa gũthiĩ kũmĩruta ndĩngĩthikĩrĩrio. Rĩrĩa twamenyire ũguo rĩ, na andũ matigwĩtĩkĩra gũka makanitha-inĩ maitũ makĩmenya tũkũmatanga mũno. Tũtirĩhĩte ho tũkahinga mũrango gĩkũ twathire mũrango ũkĩhingwo. Tũtũrima kũu hora yarĩhĩka na nĩ ngiri twendi. Na iria cionekete ciarĩ 4. Alafu twakinyire 11. Mũkĩhingũrĩrwo. Tũkĩhingũrwo na iciakinyire. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ thaa cigana? Thaa 11 ciana ciarĩa kũu nĩ ng'aragu. Rĩu andũ acio nĩ magacoka. Rĩu ũguo rĩ twĩkaga maũndũ ma tũhotithĩtio nĩ Ngai. Marĩa mothe twĩkaga nĩ kũhotithio nĩ Ngai. Na nĩkĩo ndaigua mũndũ wakwĩra atĩ nĩ Ngai wamwĩra karute wĩra rĩ, aca oiga atĩrĩrĩ maũndũ ma twĩkaga tũtingĩka atarĩ ho. Ma tũrutaga tũtingĩruta atarĩ ho. Wĩra wake tũtingĩruta atarĩ ho. Na nĩwe ũtũhotithagia. Agĩtũtua atungati. Raini ya 6. Ngai nĩwe watũhotithirie gũtuĩka atungati a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. No ti kĩrĩa gĩkoragwo na watho wa kwandĩkwo, no nĩ kĩa watho wa Roho. Tondũ rĩrĩ watho ũrĩa mwandĩke ũrehaga gĩkuũ, no wa Roho ũrehaga muoyo. Nĩguo. No cithu tũtigakũrwo nĩ hinya. Nĩwe watũtuire atungatĩri. Atũtua atungatĩri nĩ amenyaga kĩrĩa tũrĩrĩa. Nĩkĩo njugaga arĩa matarĩ ete gũkũ nĩo mokaga gũtũthĩnia. Ithuĩ nĩ atũhete nginya ũũgĩ. Ngamenya nĩ atĩ ingĩhũthĩra ũũ. Nĩ wona andũ mahĩtũkaga bara rũci nĩ makoragwo na mbeca mũhuko. No njĩra ya gũciruta hau ũtakũhũra na ngeta nĩyo nditũ no nginya gũteithirie. Ũmenye nĩ atĩ ũngĩka andũ moka makũrehere mbeca. Ũguo ũngĩgĩa na ũũgĩ ũcio ũgĩ ũcio nagwo nĩ Ngai agakwĩra atĩ ũngĩka. Nayo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ agĩikũrũkia thahabu na betha ciure ta mbura. Aca nĩ wĩra ũkũruta. Ũyũ twahonokere kĩo no kĩũru mũno twathiaga kũprocess ngari ciene. Ũgathiĩ Karatina.
mukarutithio wira murito tokathi ko possess ngari cina maplado at I capture it in the name of Jesus tuweza tukinuka maguru ona muzika capture tuinukira maguru kuma karatina ginya gakiri na runo amurutithĩtie wĩra ne brother ciari hau maugaga mwĩgwatĩre indo ciene gwatĩre makari mau tũgĩthiũrũka arũme cia wĩmũrũ na ngĩonaga ahunjia ngĩmarera mũndũ atĩ ngari ĩkĩhĩtũka bara ũkamĩpossess ĩkũpossess nĩ ũthiĩ ũrendia wetha mbeca ũthiĩ ũkagũre kũu nĩkuo kũpossess twathire karata tũgĩthiũrũka tũkĩpossessaga ngari ciene nĩkũ ndũmũrathiũrũrũka tũkapossess haha hothe kĩkari kĩnene twarĩkia tũkĩhoya Ngai atũhe tigiti wa kũinũka agĩtũima no twĩciga atĩ Ngai marekerie mbeca kuma matu-inĩ twĩkinyaga kĩndũ kĩratũ kĩa kũgũrũ kwarĩ kũirũ na thĩ na wĩna nĩ gũthiĩ magũrũ na gũcoka kuma kũpossess ũguo no nyende mehere ũrimũ ũrĩkũ ũcio tũmenye tũngĩbatara mbeca nĩ Ngai ũtũhotithagia agatũhe hinya no ũmenye wĩna meciria ũhetwo amen gũtithia wĩra amen wendo ngĩ maingĩte mĩtambo-inĩ mbere ya andũ maingĩrĩte mĩtambo-inĩ aingĩ takĩ mũndũ ũgwĩtwo Bethi wa Maitha arauga mĩtambo-inĩ mũno Eunice nĩ aingĩra mĩtambo-inĩ arauga mũtungatĩri we wendaga gũtũthekia amen na rĩu kũrĩ maroria nginya kanitha waku ũkĩrĩ hotho rĩu thikũ ici kanitha gũtaragĩthio nĩ wega ndĩmetwo nĩ na wauga ũthomagĩra nyũmba thaa ici ndathomera nyũmba mũndũ akanomera online no kanitha ndũyũ ũrĩ ho kanitha ũrĩ ho nĩ tũgũcoka tũthiĩ mũhinge kanitha ũrĩ ho tũrendia indo hihi ikara kũu nginya rĩrĩa tũrĩthiĩ kanitha wĩ ho na wĩ harĩa Hunters Kasarani wathiĩ Kasarani woe ngari cia mwĩki nĩ ũgũthiĩ ũikĩre ngari cia mwĩki ũthiĩ horeire wega no ti thaa ici titha ici matingĩtũkora nĩ kwahingũrwo ya ngari cia mwĩki rĩ umĩre handũ hetagwo Hunters ũrĩ Hunters rĩu hau no kĩra mũndũ gũthiĩ handũ hetagwo 68 andũ acio nduthi me hau okorwo nĩ matatũ wĩnayo wakorwo nĩ ngari no ũhũrĩre namba yakwa nĩ ngũheana nĩgetha no ngwĩre ũrĩa ũgũka wĩ Hunters ũkũingĩra thĩinĩ ĩno ĩngĩ ũkũheanĩte yuma yayo ona no ya mahoya no ya kwĩrĩra mũndũ ĩno heanire ya 0728 gũthiaga mũrĩmo no yo ya mahoya na no ya kwĩrĩra mũndũ njĩra ũroka kanitha nĩ ya mawĩra mothe angĩkorwo nĩ ũroka kanitha-inĩ hũrĩra thimũ wakinya Hunters 0728 71 3364 nĩ tũhoyagĩra andũ rose nĩ twĩkaga deliverance na nĩ tuonete Ngai agĩtũhũthĩra na njĩra nene nĩkĩo rĩrĩa gũthomera ini ĩrĩ haha ya kanana na no tuma raini ya gatano ya gatandatũ Akorintho wa kerĩ 3 nĩ ũndũ wa kĩrĩro gĩkĩ atungatĩri marorwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro rĩ reke ngwĩre raini ya 12 ithuĩ tondũ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩu nĩ tumbũraga ũhoro ũyũ tũtegwĩtigĩra nĩguo tondũ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro ithuĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ kĩerũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ atĩ Jesũ nĩ ariũkire na atũraga guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai na nĩwe watwĩtire na nĩ akorwo na mũgate witũ wa oro mũthenya tondũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩu nĩkĩo itarendia macini nĩ kũrĩa ndĩragũra mũndũ ũrendia tondũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kanitha ũrĩ oho na bethe wĩ twĩna kanitha ũngĩ kũrĩa Karũgi andũ a Mũrang'a mũndũ wĩ maeneo mau ma Keno acio nĩ marathoma Keno acio nĩ marathoma ũngĩthiĩ Karũgi ho ndakwĩrire andũ aya marĩ haraihu nawe hatiukaga wega andũ a kũrĩa Karũgi kũrĩa Mũrang'a kanitha ũcio nĩ mũhingũre ũcio nĩ kũndũ kũrathomwo na no tũraga kanitha ũcio Rose ithuĩ no tũraka nginya kwĩna corona tondũ tikorwo twĩhokete hinya wa andũ twĩhoka ũrĩa watwĩtire na nĩ aheanaga amen arĩa metanĩtio na Mwathani Jesũ gũtirĩ hĩndĩ makahotwo we ũkuĩte ngoro we ũrakua ngoro atĩ rĩu ũranyita indo ciaku nĩgetha wendie wone gĩa kũrĩa iga mwĩhoko harĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria aihũirwo nĩ hinya na nĩ aihũirwo nĩ thayũ na nĩ aihũirwo nĩ gĩkeno koguo tũrĩ thĩinĩ wa Jesũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩcanjamũka tũgacanjamũka ona gũtarĩ he andũ Paulo augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩrwo niĩ no theke na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩeha no ngene
na ndiria kwina ng'aragu no hune niguo ni tondu ndihokaga u ndihokaga Ngai uria wina hinya koguo aya marakuite ngoro ri ni mundu werehire uthamaki-ini uyu atari na kirigiro kiria niguo ithu to twina kirigiro kiu ni tuhena go utegwitigira nikio rucio ndawaria no camba ndikoragwo guoya tondu ni njui Ngai ni aheanaga ni ndimuonete akika maundu manene ni ndimuonete akirika ciama nyingi na niko ngimenya ni anjitite ona ndaiga wira by the way rucio ngaiko njigite wira ri andu mahitiga nduka ta 10 aya mundu agathama irio agathie street 5 agauma street ya 5 au akugula gwitu ngamuria wakura na kuri gaja ni ino ne jiku ajitikitie guku nuko no hakwa Ngai guku nuko andu mauma akura ihuma goka tondu ro twitite ni athanaga na ni araga fedha igoka nikio ru andu na ndu mararugama na wira uyu ndako ndahujiria muciano marandu mira sadaka mekunene ona guku magire niguo ona magire ga guku tondu nginya inyu muhuthike Ngai no hothe andu akura ihu Aizongesh edani muno amen ekuria Githurai 45 amen auga ni uramakenia auga koguo kwihoka Ngai nikuo kwa bata ya kwihoka Ngai umenye biu wina kirigiriro koguo twina kirigiriro giki kieru gya kirika na giki kieru kira kina riri na Paulo haya ndauga todi na mathaa ma guthoma ugithoma iri icio cikurukite kuma 5 guthie nginya 18 ri Paulo ndauga atiriri Musa we mwenyewe akigira uhoro uyu ri okiriuritwo ni ngururi no kana watho wa gwikuo itoto watho wa Musa ugite mundu akuruta ritho na ukaruta riake mundu oraga na oragwo no kite na watho wa kuraga ri okiri na ngururi Israeli matihota kwitiria no Paulo kuga atiriri ithire twamukirite riri umweru wakirikaniro kieru kire gitaragia gikuo kire kiaragia muoyo amen ithio twaragia muoyo hari maroho mandu ogwo nikio takona guoya ruci na tono na Ngai ruci ni hoire mundu gukina ngobu o riu juice niguo andu mahurire thiu makanjira mundu witu ni arwara tukahoya nao makagaigwa kwa andu marahoya kagitigana nao tukahoya ruci na mundu agokira amen agiukira na ariho nari muoyo na ndire murehe mitambo ine utu iraciari we ayukira nariho nari muoyo ogwo ithu kirigiro kira twena kio ithui ni tweka iria tuhuthagira ruci na ni njui biu Ngai ni atuhuthagira na ni tucokagia mioyo kura gutari muoyo ogwo mutugati uri hago kwite ngoro tika kwendia indo tika kunyua urabatara uke hari Jesu no Paulo atiriri aria moka hari Jesu ri ni monaga riri uyu na mona riri uyu ni mohoraga tondu hara hothe ha roho mutheru ucire ni hohoranagwo ogwo mundu irabatara gukuhiriria Ngai mundu wothe ndekirigiriro kuhiriria mwathani Jesu hari ari ni hari kuohorana hari ari ni hari riri na hari ciugo Paulo augire cia muico ha ruci tondu handu majane matu atwetha kamuno haha twina mitambo ine no wakondo mundu ajue kana ko uri mutimia wakwa ndameraca uri mutangathi nende mama mama ndumera twathoma nake kuria pefa mune yuthi ria yetigire tumuno ni gwitigira Ngai twehingithagia ya muri kuria ani joima ona ngithie kwa bruci wa boida ina guoya ndambiririe mathayo ngirehe kahora ngirikinya kuguririo na no ndira ndagatua ku ni onagia maundu muno ari munabii ni ndawa kadagatio kunjira ndi na roho tu na roho kiria na matuko macio ni maruci take kuria kinya mwiri tuzoda niguo tondu fazia we ari hoeta go nditwa ngemenyire akwa no ona korigania na brother kwari thina tondu no wiro ni uguire no hikiurugamio niguo ufazia kwa no ni wahitia no ndugura mwitu cio sai tabira kwa nikiriri kanake mugura rati hende mwenye ndabira kwa mutugateri wa Jehova na makuhe ha brother ngimuthi muya andwathina mutugateri aika no kae raisi tiguo raisi matirage kenya bere raisi maratu muroho tene ithio twathia ona ni ukia mugeithire guoko ikari ona ko mugeithire guoko tangi agikaririe guoko muno ukihiko no kirugamio ati wekanago gwageithia muno ikari guoko ati no na ena roho wa mwiri niguo ni akuguoyu riu wagithanagia weheretie ndugatuika bina mwiri ndada twahikanagia tutoyaine ngihikia wambu twamenyanire hindi iyo ona mwagithia hani muno mukabatara gutaru niguo wanda mukugwa ni kuhonoka ruci twahonoke twathia na thiomi nginya tugitigana twatigana kana thiomi Ngai o muri maburia
na kolipo aiwa kaya muri saine kana nyo muri baburio ni kuihorerirwo burana nginya tutie thamba nginya mwiri wega waka idokore Oworosi vitu. DJ Pate nake akirio mitambo-ini ni aragikenio ni uhoro ucio. Ona uyu ni wakirika giki uyu. DJ Pate. DJ Pate. Wakirika kiria kia. No ahinda riria. Oh, no ahinda riria. Kuiganira. Ni wakahinda gaka. Amen. Mwiroreri wa Sky Kimbo TV ni njui urio mitambo-ini na ni wakigua uhoro uria mutungatiri Gitonga agikurehera nenjoi ndatigite guka ni karugendo anjirie na no nginya gakarikiriria na uthie ngenda-ini citu cia FB utuike wa kufollow warikia kufollow utuike wa kulike warikia kulike no andike comment na ithue ni tugukiuga ni wigikite wega ningi ucoke ugithie mwena uria ungi wa YouTube wathie mwena uria ungi wa YouTube ni go subscribe hari karitwa kandikitwo hau subscribe ukahihinya nginya wone ni gatuika buraki karikia gutuika buraki no ugogikorwo gituteithĩtie muno ningi no like ni hivi oguo ucokere ugi comment nigetha tukimenya ukire hamwe na ithuĩ nie ngagitwo Rose Praiser na ugejitikĩria hoere ndo ndagĩka ĩmwe o ni uko na ngĩkĩrĩkĩrĩria mutungatĩri ni akihoya nigetha akihoya na no wega gukihoya nigetha uneane andu aya kuria kuri mwene muoyo haleluya tondu thikũ ici andu nona marakua ofio andu ni mathira muno no atigirira muma na mundu ugocoka ugakora ni athire reke tuhoere na tukume roho wa gikuũ Rose Jehova Ngai we turaga muo tene twacokia ngatho ni kibindi giki kwagirira we ni uratuhe hinya tutingĩhota tondu utari ho mwathani na gũtirĩ tũngĩka tiga tuhotithirie Ngai mara mothe mekĩkaga Ngai meka tondu umaho hati undu wikaga gutari ho Jehova na neana mwiroreri witu moko-ini maku Ngai uria wi haria mucii murwaru twatangatha uhonio thiini wa ritwa ria mwathani Jesu uria utindikitwo ni corona wi gitanda-ini aratwara thimu-ini yake ari uriri ndatangatha hinya wake gucerere hau uri no kurute wodi ukomete thiini wa ritwa ria Jesu mwathani amatwirorera moritwo ni hinya angi nyumba ni kuiku irahingo angi maone mathirite ndamatangathira mwathani marehere mwihoko mweru thiini wa ritwa ria mwathani Jesu riukia maoya makuite Jehova na wari othe matindikitwo ni mathina arĩa matindikitwo ni mathina mawira kwaga Jehova makinyirie wega waku rathima na mari Kenya na mari nja bururi rathima station ya Sky Kimbo TV rathima nginyagia management yothe rathima nginya director bitu Grace marathime Ngai no mambararie muthamaki gĩtungatĩre andũ a mwathani no tungatĩre bũrũri witũ honia bũrũri kuma kĩng'ũki-inĩ gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa la mwathani Jesu nĩkĩo twahoya twacokia ngatho amen mũrori witũ ngĩtagwo Bishop Samuel Gitonga aya mũrori ahunjagia kũhunjagia na Peniel Deliverance at the Healing Church tuko Kasarani Hunters na kũrĩa Mũrang'a na Nyĩrĩ na nĩ nyonekaga namba yakwa nĩ ũkũheire 0728713364 ungithie thiini wa YouTube no kore ku ndi muini gitagwo Pastor Samuel Gitonga ni nyinaga nyimbo icio na ikeinwo haha niwe hinya wakwa tiga gutetia Ngai ciikuo thiini wa YouTube thio uikire YouTube urore Pastor Samuel Gitonga songs na Ngai witu ni ukurathima amen na neto hau hari rwimbo kuinwo o thaa ici witagwo Ngai wa Danieli na warikia kuinwo ugithie na mbete igira YouTube uthi wandike Ngai wa Danieli Pastor Samuel Gitonga ukigora hau duthi hau o subscribe atoro no go subscribe o coke uthie na mbere ugitwikira nginya skisi icio ci hau na neto kena muno Ngai kurathime shalom jamani Tuesday na inyanya o ha
wathania hinya waku Demuririkane na Mephibosheth na Mordekai. Demuririkane nĩ Ngai mũiguana. Demuririkane ngarutwo rũthiba. Demuririkane na Mephibosheth na Mordekai. Demuririkane nĩ Ngai mũiguana. Demuririkane ngarutwo rũthiba. Israeli are Maria wa Jonathani atwekete kejere monini ariganeire kũrũthiba. Demuririkane na Mephibosheth na Mordekai. Demuririkane nĩ Ngai mũiguana. Demuririkane ngarutwo rũthiba. Demuririkane